Wĩra-inĩ wa Mũafrika na ũtũũro-inĩ wa Ũkristo ndeto icio itingĩcenjia, mawathi ma Ngai matingĩcenjia. Kanjũ ya ahunjia a Ithĩramu yugĩte watho ũyũ nĩ ũgwati amu ya kũhe andũ a mũthemba ũyũ hinya wa kũgucĩrĩria andũ aingĩ ethĩ mĩtugo-inĩ yao. Maana yake tumesikitika sana, tumeona kwamba wale ambao ni wasomi wetu ambao tuliwaamini kwa hapa nyadhifa kama hizo wanaturudisha katika mambo ambayo ni ya kasirisha Mwenyezi Mungu na kumuudhi Mwenyezi Mungu na kuenda kinyume cha maadili. Kaunti-inĩ ya Mombasa gikundi kĩrĩa kĩreganaga na ndũgũ cia arũme kwa arũme na atumia kwa atumia nĩ kĩrũrũnganĩte gĩgĩkũmithia itua rĩa igoti na kũria President Ruto kwĩyumĩria na kũruta mũrũgamo wake wĩgiĩ itua rĩrĩ. Uongozi wa hii nchi ya kesho, viongozi watakuwa wapi? Ikiwa sisi tutakubali Kamau na Kamau waoane, Hamisi na Hamisi waoane, Fatuma na Fatuma waoane. Yes, together today. Na watu gatiri kuma kaunti-inĩ ya Kajiado maugĩte nĩmekũnyita mbaru watho ũrĩa wendekithĩtio nĩ mũmbunge wa Homa Bay Peter Kaluma wa gwĩkĩrĩra mĩkana mĩrũrũ hiko cia arũme kwa arũme na atumia kwa atumia. Na tũroiga atĩrĩrĩ, ona we mheshimiwa Kaluma, tondũ nĩ tũrona nĩ waruta wĩra mwega, twĩ thutha waku. The provisions of law prohibiting homosexuality currently do not punish promoters, do not punish those who hate, those who abet, and those who facilitate. We are also African, we have our own cultures. We shall not allow our cultures to be mutilated by cultures that are alien to us. Speaker wa bunge ya kĩbũrũri Moses Wetangula nĩ arutĩte igoti mahĩtia akiuga bũrũri nĩ ũtĩĩte wĩtĩkio na igoti rĩrĩ na kĩbarũa rĩa kũgitĩra mĩtugo mĩega na itua rĩrĩ rĩa gũcũngĩrĩria maũndũ matarĩ mega. Mũnene wa watho Justin Muturi augĩte nĩ agũcoka igoti-inĩ kũregana na itua rĩu. Wakiri Charles Kanjama augĩte igoti itũgĩru nĩrĩo rĩa mũthia harĩ gũtuithania macira na ũrĩa kũngĩkwo ihinda-inĩ rĩrĩ no kũrĩa igoti gwĩcũrania kĩrĩ itua rĩarĩo kana Kenya mathiĩ kura-inĩ ya mawoni nĩguo kũgitĩra matua mao marĩa maroneka gũtaũrwo ũrĩa gũtarĩ nĩ igoti. Unfortunately, the Supreme Court is the final court in the land. Once they make the decision, you cannot go to a higher court. You can't appeal to a higher court. You can seek review, which has little chances of success, or you change the law, because the court's job is to interpret the law, not to make new law for Kenyans. Kanjama ũrĩa warĩ ũmwe wa ataaramu arĩa mandĩkire gatiba augĩte igoti itũgĩru rĩtaũrĩte watho ũrĩa gũtarĩ kuona ndũngĩtĩkĩria andũ gũthondeka gĩkundi kĩa mĩtugo ĩkĩrĩirwo mũkana nĩ gatiba. Handũ-inĩ ha Inooro TV rĩtwa rĩakwa nĩ Mwangi wa Maina. Tũtware kũrĩa kaunti-inĩ ya Murang'a kũrĩa ekwĩrwo na ũici wa ndawa na indo ingĩ cia thibitarĩ makinyĩtwo igoti-inĩ rĩa Murang'a na mahĩtia ma kũiya ndawa cia mũigana wa ciringi milioni 2 hamwe na indo ingĩ cia ũrigitani kuma thibitarĩ wa Murang'a. Anthony Ng'ang'a, Aninya Wĩra, Frida Wangeci na Linus Mũrĩithi gatagatĩ ka andũ angĩ 14 marekwĩrwo gũkorwo magĩtabania ũici ũrĩa ũkũmithĩtio nĩ atongoria na nginya mũingĩ kuma kaunti ya Murang'a na kũngĩ bũrũri-inĩ. Victor Kenothia aratarĩria. Muthenya wa Jumamothi nĩguo maabitha borithi kuma ceceni ya Murang'a mamenyithirio njama ĩno ya ũici wa ndawa na indo ingĩ cia mũigana wa ciringi milioni 2 kuma thibitarĩ-inĩ wa Murang'a na matekũrĩa marĩgu makĩhanyũka gwĩka ũtuĩria. Mwĩkũĩrwo wa mbere Anthony Ng'ang'a nĩwe wambire kũmbwo moko taũni-inĩ ya Murang'a akuĩte indo ici na ngari yake na thutha wa kũhũngwo mahũri akiumbũrania arĩa matabanagia ciĩko ici nao arĩa nĩ Aninya Wĩra, Frida Wangeci na Linus Mũrĩithi arĩa nĩ aruti a wĩra thibitarĩ-inĩ ĩno ona gũtuĩka kũrĩ na angĩ 14 marĩkĩtie gũthiĩ rĩũrĩro. Officers acting on a tipo went and laid an ambush whereby they intercepted a motor vehicle KCX 206X Nissan Silver, whereby they arrested the driver who led to the arrest of other 4. No andũ acio maraiya ngwĩcia matiramenyaga thirikari ĩno itũ twĩna mĩbango tũigĩte kabambe ya kũrũa na ici, koguo rĩrĩa katero ĩyo tũireho kwa mĩaka mĩingĩ rĩu ĩragĩrĩria gũcoka. Intelligence officers aitũ maratwĩra tũrera thigari na tũramanyita. Maroketio igoti-inĩ rĩa Murang'a kĩroko kĩa Jumatatũ mbere ya mũcirithania Eric Musambai ũrĩa maabitha DCI mahoete igoti kũheo ihinda rĩa thikũ 14 makorwo methana na ekwĩrwo acio angĩ.
Anaya riu mekuhingirwo thero-ini cia ceceni ya borithi ya Murang'a kwa ihinda ria thikũ 14. Let the suspect be held in custody for 14 days to enable the police complete the investigation. Let the matter be mentioned on the 13th of March. Nĩ gĩko gĩkũmithĩtio nĩ mũingĩ ũrĩa ugĩte ndũngĩenda gũcoka harĩ ũratũire ha gũtũra matũmagwo makagũre ndawa nĩ ũndũ wa kwaga gwacio thibitarĩ-inĩ cia mũingĩ. To ndĩrarĩ thibitarĩ ndĩrathondekwo na ndĩrathiĩ process ciothe cia gũthondekwo, ndathiĩ kuoya ndawa ndĩrerwo gũtirĩ ndawa, ndĩrerwo ngagũre chemist. Nĩo ndĩracokire kũmenya atĩ thibitarĩ ĩyo nĩ ndawa ciyĩtwo magatwara chemist, nĩkĩo maratwĩra tũthiĩ tũkagũre chemist. Rĩu aruti othe a wĩra thibitarĩ-inĩ cia mũingĩ nĩ marutĩirwo mũkana mũrũrũ wa kwĩingĩrania na mahĩtia ma kũiya ndawa cia mũingĩ na indo ingĩ cia ũrigitani. Mũndũ ũrakũiya ndawa nĩ mũndũ ũrauga ũkwe ongorwo wĩ mũrwaru, na nĩkĩo tũroria thigari citũ na prosecutor mekĩre charges njega to cia kũiya ti mũndũ agathiĩ akaruta bodi akeherio akainũka. Aca marore charges iria ingĩkorwo ci njega, iria cingĩkorwo cikiuga atĩ mũndũ ũcio to mũici wa kawaida, ũcio nĩ mũragani. Mũndũ ũrĩa waiya ndawa waiya kwĩ mũthĩni ũrĩa wĩ thibitarĩ, na nĩ ũru mũno gwĩka mĩtugo ta ĩyo, na nĩ ũru mũno kũiya hĩndĩ ĩrĩa tũrahũthĩra mbeca nyingĩ mũno gũkĩria ũgima wa mwĩrĩ Murang'a. Ngĩribotera Inooro TV kuma taũni ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia. Kũngana kwa makorobia marĩa arĩmi a kaunti ya Murang'a mendagia nja ya bũrũri kĩmera gĩkĩ maya gũikũrũka thutha wa mo kũnyiha na makĩria ya konteina 88 cia gũkua mĩrigo na merĩ, ũnyihu ũrĩa ũracũngĩrĩrio nĩ marũrũ ma riũa rĩrĩa rĩkoretwo kuo na nginya wagi wa maĩ. Arĩmi acio ona magĩthiaga na mbere na gũkũngũĩra thoko ya kĩmabũrũri gũcokereria, marauga nĩ gũkoretwo na ũici wa makorobia marĩ mũgũnda matarĩ makũrũ na arĩmi amwe kwendia makorobia na njĩra ya gĩthukio. Harun Njoroge wa Maina nĩ aratarĩria. Kaunti ya Murang'a nĩyo ĩtongoretie bũrũri-inĩ na ũkũria wa makorobia, kuria kuri na arĩmi makĩria 99,000 mekĩrĩire ũrĩmi ũyũ, na makĩria ma gĩcunjĩ kĩa 80 harĩ igana kĩa makorobia mao mendagio thoko-inĩ cia nja ya bũrũri, kuria tani 80,000 cia makorobia ma Kenya mendagio mabũrũri-inĩ ma gĩtarũ kĩa Rũraya na mabũrũri-inĩ ma Kĩarabu, na tani makĩria ya 100,000 mendagio thoko-inĩ ĩrĩa ĩrĩga kũhingũrwo ya China. Bũrũri-inĩ wendia wa makorobia nĩ ũhingagwo mũthia-inĩ wa mwaka nĩ rũhonge rwa ũrĩmi wa matunda, ĩgacoka kũhingũrwo mweri-inĩ wa gatatũ nĩguo matunda makorwo makũra ũrĩa kũbatiĩ, na rĩu thoko ĩno ĩrahingũrwo mweri ũyũ tũranjia wa gatatũ. Andũ a IEBC nĩ mahingĩte matunda na turona tukahingũrwo mweri 15. No na magĩkenaga nĩ ũndũ wa thoko kũhingũrwo, magetha ma kĩmera gĩkĩ ma makorobia nĩ mathingithĩtio nĩ riũa na ng'aragu na manyihĩte na konteina makĩria 88 cia mĩrigo. Na tũrĩa mũi matunda nĩ maraitĩkire mũno nĩ ũndũ wa riũa, nĩ mũi ũrĩa riũa rĩathiĩ inene, na mũkorobia nĩ wendaga maĩ na gũtirĩ maĩ nĩ maitĩkĩte mũno. Nĩ tũrageragia gwĩciria kĩmera gĩkĩ nĩ tũngĩakorwo tũkĩheana tani nyingĩ mũno cia makorobia, tondũ nĩ tũreciragia gũkorwo tũkĩruta more than 238 tons containers cia makorobia, na rĩu nĩ tũrona nĩ ũndũ ũrĩa maitĩkĩte, maingĩ makaheana nĩ riũa, makaheana sunburn, na marĩa mangĩ makĩiyĩtwo, nĩ tũrona tũgũcoka thĩ mũno, tũgũkorwo na kĩndũ 150, na hinda tuonete ũguo nĩ tũrona nĩ rosi nene. Kĩama kĩa arĩmi a makorobia a kaunti ya Murang'a oho kĩrauga arĩmi nĩ maiyĩtwo makorobia na njĩra nene nĩ endia a matunda manyitanĩire na amwe a broker. Na ũrĩa maronka tarĩ kwĩna mabebe imwe nĩ iria tũmwĩrwo kũiya matunda, nĩ ciyĩte matunda na iratua matunda nginya ũtukũ, igatua matunda marĩa matarĩ makũrũ. No na thengia ya nduma ĩno, arĩmi makĩria ya 3,000 a memba a kĩama kĩu kĩa arĩmi a makorobia Murang'a kao nĩ keru, tondũ matanyĩtwo kũrĩhwo gatagatĩ ga ciringi 100 kinyagia 120 harĩ o kiro ya makorobia. Na rĩrĩa aragũrwo itunda ndagĩka ĩno agũra na ciringi 5, atumũgũrĩire ũguo nĩ itunda rĩu nĩ mũkũmũhe itunda rĩmwe maybe between 18 shillings to 25 shillings.
koguo matunda toti maingi nimeko mena bei njega. Ruhonge rwa wathani kaunti-inĩ ya Murang'a na thirikari ya kaunti ĩyo nĩ ciĩrĩire arĩmi a makorobia kũng'ethanĩra na thũ cia ũrĩmi ũcio. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Harun Njoroge wa Maina. Kamiti ya mwanya iria yombirwo ni President William Ruto guthuthuria mitugo na mĩrutĩre ya wĩra ya Irene Masit yendekithĩtie afutwo wĩra. Kamiti iyo ĩrĩkoretwo ĩtongorio nĩ mũcirithania wa igoti inene Agri Muchelule nĩ ĩneanĩte riboti kũrĩ President William Ruto thingira-inĩ wa iregi ũmũthĩ. Masit no etu wetĩkĩrire guthuthurio harĩ makomishona ana arĩa matetagio igũrũ rĩa maumĩrĩra ma gĩthurano kĩa mwaka mũhĩtũku. Dithemba mwaka mũhĩtũku wa 2022, President Ruto nĩ arũgamirie wĩra Francis Wanderi, Justus Nyang'aya na Irene Masit arĩa marĩ makomishona a IEBC thutha wa kamiti ya bunge ya watho na kĩhoto kwendekithia marũgamio wĩra. Ũmwe wa arĩa angĩ marũgamirio wĩra nĩ ũrĩa warĩ mũnini wa mũikarĩri gĩtĩ wa komishoni ya IEBC Juliana Cherera. President nĩ acokire gũthondeka kamiti ya mwanya ya memba kenda ya guthuthuria mitugo ya makomishona acio, mũcirithania wa igoti nene Agri Muchelule ariwe chairman wayo. Othe nĩ mandĩkĩire President marũa ma gũtiga wĩra ũguo matingĩathuthuririo tiga Irene Masit ũrĩa werumire kĩni na kuga ndarĩ na mahĩtia ũguo thuthuria ũthiĩ na mbere. Thutha wa kamiti ĩyo ya mwanya gũthikĩrĩria aira matiganĩte arĩ hamwe na ũrĩa warĩ chairman wa IEBC Wafula Chebukati na arĩa marĩ makomishona IEBC no magĩthiĩ ritaya nĩo Boya Molu na Abdi Gulie, kamiti ĩyo yonete Irene Masit na mahĩtia matiganĩte ma ũhũthĩri mũũru wa wobici. Riboti-inĩ yayo ya mũthia kũrĩ President Ruto, kamiti ĩyo yugĩte Irene Masit ndagerire gũthiĩ na mbere na gũtungata komishoni-inĩ ya IEBC thutha wake kũnyitĩkana na mahĩtia ma kuna watho ũrĩa ũrũgamĩrĩire kamiti ĩyo na nginya watho wa gatiba. Rĩu kĩbarũa kĩrĩa gĩtigaru kĩrĩ na kamiti ya mwanya iria gũthũrima arĩa mekwenda kũrũgamĩrĩra komishoni ya IEBC marĩ ũrũgamĩrĩri erũ na nĩo magatereba gĩthurano kĩa mwaka wa 2027. Kamiti ĩno ya mwanya ĩgũkorwo na amemba a komishoni ya bunge nĩyo PSC, kĩama kĩa mawakiri, arũgamĩrĩri a ciama cia ũteti na arũgamĩrĩri a ndini itiganĩte bũrũri-inĩ. Kũngana kwa kĩama kĩa UDA nĩ kĩamũrĩte gavana wa kaunti ya Embu Cecily Mbarire arĩ ta mũikarĩri gĩtĩ Cleopas Malala, mwandĩki mũnene nake Hassan Omar arĩ ta mũnini wa mũikarĩri gĩtĩ. Mbarire athurĩtwo thutha wa ũrĩa ũrarĩ mũikarĩri gĩtĩ wa UDA Johnston Muthama gũthurwo komishoni-inĩ ya bunge, nake Cleopas Malala akĩoya ithenya rĩa seneta mwamũre Veronica Maina. Mase wa Ndia wa Mũrĩithi no harĩirie riboti ĩno. Supporters, I want to thank you. Thutha wa kanjũ ya ithurano ya kĩama kĩa UDA gũcokanĩrĩra ndundu ithondekete mũgarũrũku ũtongoria-inĩ wa kĩama gĩkĩ ĩkĩthura atongoria erũ. Gavana wa Embu Cecily Mbarire niwe mũikarĩri gĩtĩ mwerũ wa kĩama kĩa UDA thutha wa ũrĩa ũrarĩ mũikarĩri gĩtĩ Johnson Muthama kwamũrwo ta komishona ũtungata-inĩ wa bunge. Cleophas Malala niwe mwandĩki mũnene kĩama-inĩ gĩkĩ akĩoya ithenya rĩa seneta mwamũre Veronica Maina. Ũrĩa warĩ mũmbunge wa Iala Hassan Omar athurĩtwo ta mũnini wa mũikarĩri gĩtĩ akĩoya ithenya rĩa Kipruto Kirwa. Mũmbunge wa Kitutu Chache Japheth Nyakundi niwe mũigi kĩgĩna gĩturua kĩrĩa kĩrarĩ kĩa Omingo Magara. Mũmbunge wa Mwala Vincent Musyoka oete ithenya rĩa mwandĩki thutha wa Karisa Nzai. Kĩama gĩkĩ kiugĩte gĩtabanĩte mogarũrũku maya nĩguo kũgacĩrithia na kuongerera binya ũtongoria wa kĩama gĩkĩ. We found a party which had a book membership of 53,000 members, a party we have built to a very impressive over 8 million members. So I believe our new Secretary General, as you take up your role, you take care of these members. They have dedicated themselves. They have volunteered a lot. There has been a lot of teamwork to build the party to this level. We held our NEC meeting this morning. It was quite clear that the party leadership, right from the party leader and his deputy, are intent on elevating the place of women and the youth in the party. It will be our sole role to ensure that
the promises we made during campaigns are achieved, because we are the people who are going to be politically accountable. Maya mokete riri kiama kia UDA kirebariria kwanja mutaratara wa kwandikithia amemba eru akiama kwambĩrĩria tarĩki 1 mweri wa Gathatu nginya tarĩki 30 mweri-inĩ wa Kana. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Masi Wadia wa Mũrĩithi. Kũgĩna kwa ciana nyingĩ iria itaigua gũkũ bũrũri-inĩ ikinyĩte hau nĩ ũndũ wa ndawa imwe iria marigitagwo nacio. Ũhoro ũheanĩtwo nĩ arigitani a matũ arĩa marĩ na kambĩ ya ũrigitani thukuru-inĩ wa Reverend Mohoro School for the Deaf gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Mũkũrũ-inĩ kaunti-inĩ ya Nyeri. Na kuo Mathĩra oro kũu kaunti-inĩ ya Nyeri, mĩrimũ ĩrĩa yumanaga na mĩrĩĩre ĩtarĩ mĩkinyanĩru nĩ yongererekete rĩrĩ bũrũri ũgũmĩirwo nĩ ng'aragu. Ũhoro nĩ kũringana na arigitani arĩa maharĩirie kambĩ ya motungata ma ũrigitani ũtarĩ marĩhi itũũra-inĩ rĩa Kĩamariga wodi-inĩ ya Rũgũrũ thĩinĩ wa kaunti ĩyo ya Nyeri, ũrĩa Martin Mũnene aratarĩria. Arutwo aya a cukuru wa Reverend Mohoro Mũkũrũ-inĩ maraheo ũrigitani nĩ marigitari maumĩte bũrũri wa Ngeretha, na arĩa makoretwo magĩcera cukuru-inĩ ũyũ kwa ihinda rĩa mĩaka 2 gũteithĩrĩria arutwo. Mũrigitani mũnene akiuga thĩna mũingĩ umanĩte na ndawa iria ciana iheagwo kũrigita mĩrimũ ngũrani gũkũ bũrũri-inĩ. Most of the children here are suffering from what's called ototoxic hearing loss. It's a reaction to the drugs that are used to treat some of the ailments they have. They're left so late because of a lack of welfare to actually get medication. Gũkĩrĩ ũguo maugĩte mangĩheo ũrigitani mũkinyanĩru ciana nyingĩ no ihote kũiguaga. With hearing assessments to check ear health, to help maintaining the hearing aids that the children do have, do impressions of their ears, and also we bring with us over 300 hearing aids that we are donating to the school. Rũciũ ũguto kwaragia ũhoro wa andũ a community tumete na ndagĩtarĩ ũcio nake ngugĩte nĩ aroka Dr. Yusuf nake nĩ ekumarora. Aharĩrĩria a kambĩ ĩno nĩ marauga nĩ megũkorwo makĩhingũra mĩrango kũrĩ andũ a itũũra gũkũ cukuru, ũkiuga arutwo aya nĩ mekũgunĩka mũno nĩ ũteithio ũyũ kuona nĩ magĩa mweke wa gũikara mĩtũrĩre yao ta andũ arĩa angĩ. Nĩkĩo gĩtũmi wonaga andũ aingĩ matingĩhota kũgũra nyamũ cia kũmateithia maigue tondu angĩkorwo kamwe nĩ 70,000. It's worked on in terms of amplification using the hearing aids, and that makes them now be able to sit in a class, hear a teacher, and be able to learn like everybody else. Na kuo Kĩamariga mwena wa Mathĩra andũ aya meyumĩrĩtie kwamũkĩra ũrigitani ũtarĩ marĩhi, na kũringana na arigitani mĩrimũ ĩrĩa yumanaga na kwaga mĩrĩre mĩega nĩ yongererekete mũno. Mũrimũ mũno wa hypertension na diabetes, arthritis, hyperacidity na malnutrition. Iyo niyo ĩrĩa rĩu tuonete so far kahinda gaka tukinya hau tukinyĩtie. Ĩrĩa ĩngĩ mũndũ ũngĩtambia kũrĩ mũndũ ũngĩ nĩ mĩrimũ ta ya homa ĩrĩa yumĩte kuma maniũrũ-inĩ gũka nginya mĩmero, iyo niyo ĩrĩ igũrũ biũ. Makauga ũũ nĩ kumana na ng'aragu ĩrĩa ĩgũmĩire bũrũri na gũthũkia magetha mĩgũnda-inĩ. Mwena yothe kana nĩ communicable kana nĩ communicable, yothe nĩ ĩrareherwo thĩna nĩ ũndũ wa gũkorwo andũ aitũ matarĩ na irio cia kũrĩa. Koguo mũndũ agakorwo rĩngĩ akorwo mũrimũ ta ĩno ya hypertension nĩ yendaga mũndũ na diabetes kũrĩ irio iria mũndũ abataire kũhũthĩra, no kuona matirarĩa irio iria mabataire kũhũthĩra tondũ kĩrĩa mũndũ ona rĩ no kĩararĩa tondũ kwĩna ng'aragu. Ours is because we love God and we love humanity and ours is to serve. Gũkĩrĩ ũguo arĩa mamũkĩrĩte motungata maya ma ũrigitani nĩ mamakenereire na kũria thirikari kũgacĩria ũrigitani makĩria matũũra-inĩ. Rĩu no menya ũyũ ngĩkĩona ũndũ ũgũgũteithia no ũgagĩkenera, rĩu tũgakiuga acio maũrehete rĩ magenagie gũka maingĩ. Tũkoragwo tũkĩhinyĩrĩrĩka mũno tondũ rakwa nĩ karatina ona nĩ ũthimwo ona one ndagĩtarĩ no ũthire kũgũra ndawa na rĩu twaigua ndawa nĩ cia tũhũ tũgakenera ũhoro ũcio mũno. Handũ-inĩ ha Inooro TV ndĩ kaunti-inĩ ya Nyeri, njĩtagwo Martin Mũnene. Tukiuma kũu kaunti-inĩ ya Nyeri tũcokeria ngatho nĩ gũthiĩ na mbere na kũnyitana na ithuĩ tũgĩthiĩ na mbere na gũkũmenyithia marĩa tũrĩ namo, no tũkũba tũikire ũkinya hau tũkinyĩte ona twacokereria ici no riboti imwe cia riboti iria tũracoka nacio na tũgĩcokereria
igoti rĩa gũtuithania macira ma thirĩ ũtakĩrĩtie ciringi milioni 1 kũhingũrwo Meru. Huko Top Care Lands Kenya ni turiheanaga title all Saturday. Oho twina mũgũnda Juja wa 595